Farodhi TV, wega umagana mushie. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Tafarĩre ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Newa motorere, ore idue totoraga, kwede we koraga, bebero inegantagante, motorere okamosa, okarigo bekiatea, okaga mwehoko, wagotora mwayo. Weroine, kwera gotitorago, weroine, muda niatekanaia, tueho kagai, motulori. Koibora nige orute oira kurea wagereire namo getwikania maciora gerera no kuhotana umera na oira tengai ne ahotaga weroine kuira gotitutura weroine mudo ne atekana weho kagai motudori wai Nyokinyete mwisho ni mare oragerera doka guhe mwihoko gwire no kumera na gwire nduthira no ni ugutura muoyo nigethora hage mawiko magai
twehoka Ngai mututhuri wa ithima wira no tukumira no tani weroine ngwira gutituragwo weroine mundu ni atikanagia twehoka Ngai mututhuri wa ithima wira no tukumira no tani munene. Twehoka Ngai mututhuri wa ithima ngwira no tukumira no tani munene. Muthi niturenda gutia na gucokeria ritwa riaku ngatho ni tondu Ngai ithe witu ni tuonete utugi waku ona tukona wendo waku munene iguru ria miturire itu. Ni wega ni kumenya Ngai ithe witu kuma hinde tukoretwo twari ha ithe witu wa matu ni tugitirite na nginya hwaini wa muthenya umuthi turenda gutia ritwa riaku. Ni wega Ngai ithe witu tondu ona ni ugitirite athikiriria itu kana eroreri itu othe mwathani tukaigua gucokeria ritwa riaku ngatho ona kuria bararia. Ni hwaini wa muthenya umuthi turenda kunyiha muno mbere yaku ithe witu wa matu-ini tugiguthaitha nigetha uthamaki waku ukiha mwathani Ngai ithe witu tukihatherithia tukihatua kigongona giaku na nigetha uthamaki waku itikire ucuke haha mwathani na nigetha twike kana twarie ithe witu wa matu-ini toria iguru ringienda twarie. Ithe witu wa matu-ini tukuigua kiugo twambararia muheani wa kiugo mbere yaku reke roho waku mutheru atuike waku na kio kiugo kiria Ngai ithe witu egutwika wa kwaria ithe witu wa matu-ini gituike gia gutwikira hinya mwathani ona kuri eroreri itu othe mwathani hwaini wa muthenya umuthi gituike Ngai ithe witu gia gutwikira hinya ni twagikira ki mwathani na tweteje kuma kuigua kuriwe na ni thini wa ritwa Jesu Kristo twahoya na ningi twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Murori wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uratwirorera uri tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo wi hamwe na ithu hwaini wa umuthi haria hothe ungikorwo ukinyamukira uri gacokia ngatho nyingi muno ni undu wa gwitikira gukorwo wi hamwe na ithu hwaini wa umuthi tukigua kiugo kiria tuthagathagiirwo thengio kuri we guka niga tuigua kiugo na ni tugucokia ngatho ni undu wa wihokeku waku Ngai ugitwitikiria ndagika icio tugukorwo haha twario nene waku na hinya waku thiini wa maundu maria makiri kuo na twacokia ngatho muno ndenda gukaribishira ndungata ya Ngai ti Reverend Stephen na nigetha nake atukaribishire mutumia wake tondu okehunja muthenya wa umuthi. Karibu sana. Asante. Mwiroreri wa Farodhi TV ni ndakwaire hwaini wa muthenya wa umuthi ngenda gukura ni thengio muno ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui. Hwaini wa umuthi ni turi na kiugo kiria tukuigua kuma kwi mutumia wakwa ni ndungata ni ndeithagiriria mahinda maingi koguo ni njui ena kiugo giaku na kiugo giakwa koguo ndenda kumukaribisha na nigetha agituike wa gutwariria kiugo kia Ngai na roho wa Ngai ni njui hamwe nake ni gutuka kirathimo kuri miturire yakwa ona muturire waku. Ngai akurathime guthi na mbere na gututhikiriria. Karibu sana. Amen. Amen. Asante. Good. Karibu sana. Asante. Na thangi muno Jenjenga, Kina wa Moyo Rainburg, Regina David, aria angi othe meguka nigetha tukorwo tugitereta hwaini wa umuthi. Karibu sana. Asante. Ngwenda kuoya kamweke gaka ngugeithie mwiroreri wa Farodhi TV kwire Ngai akurathime haria hothe uratwirorera na Ngai athie na mbere na gugwika wega. Undu ucio ngijokerie Ngai ngatho ni tondu wa kuma riria twirigaine na inyue. Ngai no atwikite wega na no atumenyereire tuonete guoko gwake kuri hamwe na ithui. Undu ucio ni turi na undu wa kuga Ngai ni Ngai na ni mwathani thiini witu. Tutungatite na njira cia mihiriga yothe na agacoka agatwikira rwimbo ruogoci nikio turagia na hinya wa kwanirira unene wake na kuga Ngai ni ahotaga
ni ndu cio karibu sana nigetha tutwarane rugendo ruru rwa kiugo kia Ngai nigetha tumaniririe na nigetha tuigure mwathani arenda na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana. Ni twatiganĩrĩire tukiuga werũ-inĩ Ngai nĩ okaga na tukiona nĩ kũrĩ maũndũ Ngai ekagira mũndũ. Hĩndĩ ĩyo wĩ werũ-inĩ tukiona ndũkoragwo wĩ wiki, tukiona Ngai we mwene hinya wothe nĩonekanage hamwe nawe agĩgũtungatĩra na agĩgwĩka maũndũ marĩa mothe mabataragia mũndũ. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tuone andũ kadhaa manakorwo me werũ-inĩ, Ngai akĩmakora werũ-inĩ akĩmatungatĩra na tukona nĩ tuonire twĩ hamwe nawe atĩ Ngai nĩ ambararanagia kũhĩtũkĩra ũmũ-inĩ kana werũ-inĩ harĩa ũrĩ tukiona Ngai nĩ oyanaga. Rĩu nĩ ngwenda tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri 11 na nyambe ngwĩre werũ-inĩ nĩ harĩa wambagĩrĩria na nĩ harĩ process thĩinĩ wa werũ harĩa kĩhumo kĩa werũ wambĩrĩirie na nĩ harĩ kahinda gakoragwo keho ke hau gatagatĩ-inĩ ũtanauma na nĩ kũrĩ o mũthenya naguo wa kuma thĩinĩ wa werũ. Ũguo nĩ ngwenda tũnyitanĩre hamwe nigetha tuigue andũ arĩa manakora werũ-inĩ ũrĩa Ngai anamatungatĩra kũu werũ-inĩ akĩmeka maũndũ mega akĩmambararia kũu akĩmatua andũ anene akĩmaerathimĩra. Ũguo nĩ ngwenda tuingĩre thĩinĩ wa Atirĩrĩri bũrũri nĩ 11 tuigue ũhoro wa mwanake ũmwe wĩ hau na mwanake ũyũ aciarĩtwo nĩ mũtumia mũmaraya. Mwathani arogocwo. Na nĩ ngwenda twambe tũthome nigetha tũthiĩ tũkĩiguaga ũrĩa gwathire nigetha tũigue kana ingĩra thĩinĩ wa werũ nĩ tondũ thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ tuonire nĩ werũ kana nĩ mũrimũ kana nĩ kũnyararwo kana nĩ gũthinĩkanio. Mawerũ nĩ ma mĩhĩrĩga mĩingĩ no nĩ ngwenda ngũmĩrĩrie ngwĩre werũ nĩ umagwo na werũ ndũtũragwo nĩ wa ihinda. Nĩ tondũ mwanake ũyũ gwĩtwo Jefitha maũndũ agereire na thutha wa ũhoro tukona kũhotana gwake. Kei tuthome kuma hau 1 Atirĩrĩri bũrũri nĩ 11 ĩmwe kuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jefitha Mũgileadi arĩ njamba ĩrĩ hinya na nyina arĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Gileadi. Ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha. Mwathani arogocwo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ mwanake ũyũ aciarirwo nĩ nyina na nyina arĩ mũmaraya. No maandĩko magatarĩria makoiga atĩrĩrĩ Jefitha arĩ njamba ĩna hinya. Kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ mũndũ ũtwaragwo werũ-inĩ atarĩ na hinya. Nĩ tondũ Ngai nĩ arorete Jefitha akĩmenya nĩ egwĩtiria ũhoro wa kũnyararwo nĩ ariũ a nyina na akĩona nĩ egwĩtiria gũikara werũ-inĩ akĩmũtwara kũu werũ-inĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratarĩria makambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ atĩ Jefitha arĩ njamba ĩna hinya. Ũguo werũ-inĩ gũtitwaragwo mũndũ ũtarĩ na hinya. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Gileadi na mũtumia ũcio wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ cia mũtumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha. Jefitha akũrire o ta ciana iria ingĩ na nĩho ngwĩrire he harĩa werũ wambagĩrĩria nĩ tondũ Jefitha nĩ akũrĩte wega na nĩ aciarirwo o wega o ũrĩa ciana iria ingĩ iciaragwo. No nĩ gwakinyire tondũ aciarĩtwo nĩ nyina maraya nĩ acokire akĩgĩa na ihĩĩ ingĩ na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio ciakũrire ikĩona nĩ wega cingate Jefitha. Maandĩko maratarĩria makoiga atĩrĩrĩ werũ wa Jefitha wambĩrĩirie ciana iria ciarĩ thutha wake ciaciarwo na ciakũra na ciarĩkia gũkũrana maũndũ atĩ ũyũ ndarĩ mwana witũ, ũyũ ndaciarĩtwo nĩ baba, ikĩambĩrĩria kũmenya na ikĩambĩrĩria gwĩkĩra ngũrani ya maũndũ. Nĩ tondũ tũrona atĩrĩrĩ korwo nĩ mwana warĩ mũnini ndangĩahotire kũmenya Jefitha ti mũrũ wa nyina. No hĩndĩ ĩrĩa makũrire nĩ makirire na magĩcokanĩria makĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndatũhana, mũndũ ũyũ mĩkĩre yake ya maũndũ ona hihi manakinyĩrio ndeto makerwo mũndũ ũcio arĩ wa gũciarwo o ta ũrĩa ona ithuĩ wanagĩa mwana nja ya kĩhiko. No hĩndĩ ĩrĩa arĩkia gũkũra na wagĩa ciana ingĩ agatuĩka thĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ
na mandiko makoiga atiriri hindi ria anake aya makũrire makimenya ati uyu ni tukuingata hakigia na cira magicira na makirana uyu ni tukuingata mandiko makauga atiriri ikimwira atiri we ndukagwata igai thiini wa nyumba ya ithe witũ ni undu wi wa muka ungi utari maitu mwathani arogocwo ati maikarire thi nginya ni mahotete kwenjera kihumo kia Jefitha makamenya ni wa muka ungi ti wa nyina wao makigia na kumwira ciugo ciari nduru makigia na kumwira we ndungituika mutugai we ndungituika wa kuiniheriti irathimo iria cia ciari gitumi niki tondu we nduciaritwo ni mami witu mandiko makoiga atiriri ni undu wa muka wa utari maitu nake ithatu ikoiga atiriri nake Jefitha agikiurira ario a ithe Jefitha one na hinya Jefitha ona ihuritwo ni umenyo na hinya mandiko maroiga atiriri hindi ria aingatirwo we ni kura orire muthikiriria wakwa hindi ria wakinyirirwo ni ugutwarwo weruri hihi we wikaga atia hindi ria wokirirwo ri ni kwiyuriria wiyuragiria na mandiko maroiga Jefitha ari njamba ina hinya uguo ari na hinya wamenyekanite no gatamburikana atia ni njamba ina hinya no mandiko makoiga atiriri atiriria aingatirwo ndageire na kumera ndiguthie ndageire na kunegenania we no kuma oimire agithie mwathani arogocwo akiuma agithie muthikiriria wakwa ndiye kana we ungirwo ume ndugutwika mugai wa indo wetikira guthie turona mwanake mugi umenyete Ngai wake uria tarie umenyete rugendo rwake uria rurathie na Jefitha rugendo rwake rwari na Ngai gitumi niki ndeyuriirie toria ithuĩ twiyuragiria oire maguru akiumagara ona ndamacokeirie hindi ĩrĩa wathie weruri kana rĩrĩa ũratumwo weruri nĩ wĩikagia mahati werwo ndũrabatarania handu tiga gutinda ũkĩng'ang'anĩra werwo ndũrendwo hana tiga kũng'ang'anĩra uma ta Jefitha nake Jefitha akĩoya ikinya akiuma kwao na agĩthiĩra mandĩko maroiga atirĩrĩ agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu na kuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene mwathani arogocwo hindi ĩyo Jefitha aingatwo gũkĩonekaga kundi kũu itũũra rĩa Tobu makĩambĩrĩria kuma Jefitha thutha nĩ tondũ kĩrĩa Ngai amũtuĩte athire nakĩo ndatigire mwathani arogocwo mandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ hindi ĩrĩa oimagarire na agĩthi na akĩoya ikinya rĩa gũthiĩ-rĩ atĩ andũ gakundi gatarĩ kĩene andũ matarorete na kũrĩa marĩ andũ matarĩ na ũndũ mangĩekire makiuma Jefitha thutha magĩthiĩ gũtũũra nake kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ magĩthiĩ gũtũũra bũrũri ũcio wa Tobu na kuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ magatwaranaga nake hindi ĩrĩa watwarwo werũ-inĩ Ngai nĩ akwarahũragĩra andũ angĩ mwathani arogocwo nĩ tondũ arĩa mũrarĩaga na mũkanyua nao nĩ meheraga na nĩ ndakwĩrire Ngai ona nĩ ameheragia nĩgetha ahote kwĩgoca mandĩko makoiga atĩa Jefitha akĩheo andũ angĩ atoĩ Jefitha akĩheo arata angĩ moimirio kũrĩa Ngai endete moime agĩtigana na arĩa makũrĩte nao agĩtigana nao akiumagara akiona na gatugundi kau makiambia gũthiĩ rũgendo me hamwe muthikiriria wakwa rĩrĩa wĩ werũ-inĩ arata ndakwĩrire nĩ meheragio na makeherio kũraihu Jefitha tũthomaga ũhoro wake agatũmĩrĩria atĩ hindi ĩrĩa aingĩrire werũ-inĩ ehereirio arĩa othe onaga nĩo akĩehereria arĩa onaga nĩ hakuhĩ agĩtwarwo werũ-inĩ akĩheo arata angĩ mandĩko makoiga atĩrĩrĩ makĩambia gũtwarana nao o ta ũrĩa ũmũthĩ onawe wĩ werũ-inĩ nĩ ũrarigwo arĩa mũrarĩaga nao meku nĩ ũrarigwo nĩ arĩa maragwĩtaga mũthi maũndũ-inĩ meku aca matirĩ na thĩna no gũthiaga mũbango ũrĩa Ngai abangĩte nĩ tondũ we tiwe wa mbere Jefitha haha
nĩ arehererio andũ na magatwarwo kũraihu ona agekĩrwo kĩmene akarejectwo mũno na gũgatuĩka ona ndangĩgĩa kĩndũ no nĩ tũkuona uge wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũndũ omĩrĩria thĩinĩ wa mĩnyamaroka-inĩ ĩrĩa nayo hĩndĩ ĩyo ũragerera maũndũ-inĩ maritũ ũhoreire Ngai witũ nĩ onekanaga Jefitha ona ena hinya ndarerũĩrĩra Jefitha ona nĩ arĩ hinya wa icoka ndarona ũcio tarĩ ũndũ nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa ũrũaga mbara citũ nĩ kũrĩ ũrĩa tũrũagĩrĩra akahotana na nĩho kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ matukũ mathiathia ciana cia Amori igĩitĩka kũrũa mbara na Isiraeli na gũgĩtuĩka atĩrĩ rĩrĩa ciana cia Amori ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli rĩ athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha mwathani arogocwo Jefitha tũtinona akĩyũrĩria Jefitha nĩ oimagana na Ngai amũhe arata angĩ na magatwaranaga nao no maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ bũrũri ũcio wa Amori kũu Jefitha ingatirwo rĩ makĩambĩrĩria kũgĩa na mbara mwathani arogocwo makĩambĩrĩria kũrũa na gũgĩana gĩikaro mwathani arotũgĩra mũno maandĩko mekuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Jefitha na kũrĩa we na ndareka mathabu ma kũrĩa no nĩ kwagĩa na haro gatagatĩ-inĩ ka Amori na arĩa marũaga nao na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wekĩrire athuri acio meciria makĩona nĩ kũrĩ na mũndũ twateire makĩona nĩ kũrĩ na mwanake wetagwo Jefitha no cio nowe maikara thĩ tondũ maraiga atĩrĩ atĩ athuri acio magĩkĩaria magĩkĩona atĩ nĩ mekũgĩra Jefitha tondũ nowe ũngĩhota kũmarũĩrĩra mwathani arogocwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo Jefitha nderũĩrĩire Jefitha akirire ki ndaiguĩkanire akĩaria ndaiguĩkanire ũndũ tũrathoma wake ekire mũru no nĩ kwarahũka mbara thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa oimĩte na athuri acio maikara thĩ makĩona atĩrĩrĩ nĩ tũkũgĩrithia Jefitha tondũ nowe wĩna hinya ũngĩhota kũrũa mbara ĩyo tũigue kana nĩ ekũrũa mbara kana nĩ mekũmũgĩrithia kana gũgũthiĩ atĩa ithano ekoiga atĩrĩrĩ na gũgĩtuĩka atĩrĩ ithathatũ nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩ ũkĩra ũtuĩke mũnene nĩgetha ũgatũhũranĩre mbara gũtiramakania werũ ũrĩa ũrĩ gũtiramakania ũthinĩkanĩtio nginya gũtiramakania ona ndũrabatara kwĩyarĩrĩria tondũ mwanake ũyũ ndeyarĩrĩirie ona ndendire kuga nĩwe first born thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo no akirire ki Ngai akĩrũa mbara ciake na nĩho haroka athuri aya makĩmwĩra ona marĩ athuri makĩona hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwanake makĩmwĩra nĩ tũrenda ũke nĩgetha ũtuĩke mũnene witũ nĩgetha ũkarũe na thũ iria itũhĩtĩire hinya maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ githĩ mũtia thũrire mũkĩnyingata gũthũrwo ti kĩndũ gũthũragwo mũndũ ũrĩa endwo mũrata wakwa harĩa ũhinyĩrĩrĩkĩire kana nĩ werũ-inĩ wa kwagwo kana nĩ werũ-inĩ wa kũnyararwo kana nĩ werũ-inĩ wa gũkĩara maandĩko maroiga atĩrĩ waya kũingatwo kwanyu nĩ tondũ ndũrĩ kĩndũ ũroima na nĩwe mũkũrũ na nĩ gũthiaga ũguo ũgakorerera we na nĩwe mũkũrũ kwanyu rĩrĩa ũrarĩ na kanyamũ ũrarĩ mwega no rĩrĩa karagire ona ndũririkanagwo mĩbango ĩgĩbangwo ndũririkanagwo no maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Ngai nĩ arahũraga kĩũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai agũtuĩte ona wagererio kũhingĩrĩrio ona wagerio gũtuo mũndũ ũtarĩ kĩene maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ ageraga nduma-inĩ agĩũka gũtũrehera ũtheri maandĩko maroiga Ngai akĩarahũra mbara nĩgetha ũrĩa aciarĩtwo Jefitha ũrĩa aciarĩtwo na gũkerwo nĩ agatuĩka guo nĩ Ngai nĩgetha gũgakinyanĩra ciugo cia Ngai nĩgetha ikinyanĩre ndarĩ njĩra ataragera ararahũra mbara na athuri aya makonithio matingĩhota kũrũa mbara na makona mũndũ ũrĩa ũngĩrũa mbara nĩ Jefitha nĩ mamũgĩra na nĩ mamwĩra ũka nĩgetha ũtuĩke mũnene witũ na nĩ harĩa twathomire thĩinĩ wa Duty 32 au 14 atĩ Ngai nĩ oyaga mũndũ na igũrũ akamũikarĩria handũ
ona Jefitha orari munene ona Jefitha tarari kiene ona Jefitha oranyara ikete ona akaingatwo na akerwo ti wa muci ucio ta wicirie horo wa mundu kuingatwo kwao ndiwe kana ni uri wekora hindi wiika kuranagio kaya tari andu wao ndiwe kana ni uri wakinya hindi teo ati kuroranio mundu uyu kata koragwo na andu wao na ciuria icio ni ikoragwo indito muno na ndirona Jefitha ona ke thutha wa miaka iri ikarire na andu acio hihi ni oragio ka tari andu wao no mandiko makoiga ati Ngai ni iriguririe thina nigetha amenyekane uri ati Ngai atuite ni agatuika na niho arairigurira mbara akirigurira ciana cia Amori nigetha irwe nigetha Ngai egoce kuhitukira Jefitha kiugo gikoiga atiriri Jefitha agikira thuria cia atiriri githe mutiathurire waya gukoni uthuritwo no nawe rira mari kugia ni ukamoria githe mutiathurire githe mutiamenire ni kuaga ndarwara ngihinyiririka githe mutianire anga ndingihona githe mutianire ndingihana githe mutianire ndingetuika akimera atiriri ni mwanyararire na mukinyingata nyume nyumba ya baba mwathani arogocwo aramoria ciuria ni mwanyararire ona mukinyingata nigetha nyume nyumba ya baba kiugo gikoiga atiriri na riu ri niki giatuma moke kuri nie hindi iria mwanyaririka mwathani arogocwo waya gukorwo wi weru-ini Ngai akugeretie kuu nigetha kuige handu witagwo muthamaki nigetha Ngai akwambararie undu uria gutura kumenyekanite ati ni Ngai warutire wira ucio riu Jefitha ni arakemoria atiriri anga ni mukungira hindi iria mwamenya ni mwagia na mathina akigia na mugambo wa kwaria tondu ni athie guthethurwo na hinya wake riu ni urabatarania uthike nigetha ahote kudeliver andu aya nake ni agia na kumoria riu mwagia na mbara ni hindi muroka mandiko makoiga atiriri na wathuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiriri ni undu ucio utumite tugucokerere kuri mari gucokerera ni thina uria mari korwo menaguo kuri mari gucokerera utwikite life giver ati we ni wora mahumukira muoyo ati we ni woraria magakena tondu Jefitha aragirwo ni tondu andu aya ni magite thayo andu aya ni magite kihuruko na nikio maraiga tukugirite tondu gwitu kwina mbara nigetha ukio karwe mbara nigetha miturire twagirire onawe ni ukugirithio o kuri ori gutiramakania wikarite ku gutiramakania ugereire ku mandiko thiini wa Thaburi 40 marauga atiriri ati gweterera ndetereire Jehova ogiriririe Jefitha ni turona agikiriria weru-ini Jefitha ni turona agikiriria oginya muthenya ugakia wa kurutwo thiini wa weru na niho ngwirire ni kuri Genesis ya haria thina wa mbagiriria na Genesis ya Jefitha iroka kuhitukira ariwa nyina marikia gukurana ti wao ni aingatwo kiambiriria gya thina wake na kunyararika na weru wake ukiambiriria no mandiko makoiga atiriri Daudi nake ari na weru wake aroiga ni gweterera etereire Jehova thiini wa weru ni kuri na gweterera tondu turona Jefitha athie kuri athire akiiga wega athie Ngai akimuhe gwitikirika nake akigia na gukiririria mwathani akumio ati gweterera ndetereire Jehova ogiriririe ni kuri na gukiririria gutiramakania tuhatikitwo nginyaku gutiramakania tutindikitwo nginyaku ithuĩ rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa werũ tũrĩ o process-inĩ no gũthiĩ tũrathiĩ o twĩrĩgĩrĩire Ngai nĩwe gũtũruta na nĩwe gũtũkinyia handũ hangĩ ũguo tiga gũthethũka tiga gĩthethũko tondũ Ngai nĩ amenyaga kũrĩa aragũtwara Ngai nĩ amenyaga Ngai nĩ aramenya thĩna waku Ngai nĩ aramenya mũthenya na ndagĩka na ithaa nĩ to thĩinĩ wa Job ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ Ngai akĩra Job maũndũ maya he handũ matangĩkĩra onawe werũ-inĩ ũcio rĩ kũrĩ handũ werũ ũtakĩraga kũrĩ handũ werũ ũtakĩraga ona ciana cia Isiraeli irathiĩ werũ Ngai akamenya nĩ marĩaga na nĩ manyuaga na nĩ methambaga na mandĩko maroiga atĩrĩ nguo ciao itiakuhĩhaga iratũ itiatarũkaga no mũthenya ũrĩa wakinyire wa kũmaruta thĩinĩ wa werũ mandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai agĩgĩtũma Musa ndungata yake
nigetha athiere Farao arekereria andu ake muthenya wa kinya wa kurutwo no uri kuuma no ni kuri na undu witagwo gukiririria ni kuri na undu witagwo kurugama wega thiini wa witikio ndungihota gutwikania thiini wa weru utari na gwitikia Ngai tondu andu aya turathoma uhoro wao ni gwitikia metikitie Ngai muno magetikia makamenya Ngai we ni woruaga mbara citu uguo gutire rita ria kwiyuriria gutire na rita ria kuhena excuse gutire na rita ria kunegotiate na kuingati rita riaku ni kuma na guthie na gweterera Ngai tondu Jefitha ima ndathire wiki athire na Ngai nathie na Ngai muthenya turona urakia aragirwo na gitio tondu aingatirwo na matharau no mandiko matwira atiriri ati athuri acio nyonaga ta mathire makuwete indo nyonaga ta mathire kumutwarira iheo cia kumukenia nigetha etikire gucoka niki ni tondu wa thina uria wamarite Ngai akimairigurira thina waya gukorwo nawe irigurirwo thina nigetha Ngai agutware hau mbere gia na kumiriria gia na kurugama wega gia na kuga nduguthira thiini wa thina-ini tondu Jefitha ndanathira ni tondu wa kuingatwo Jefitha ndarathira ni tondu wa kinyararo Jefitha ndarathira ni tondu wa gwikwo uru na gutindikwo na gwitwo mwana wa maraya ndaraga gutuika muthamaki ni tondu wa maritwo mari aretwo no muthenya wa Ngai wakia wa kumuruta thiini wa weru no wakire mandiko makoiga atiriri ati Daudi agikiririria etereire mwathani mandiko maraiga atiriri nake Jehova akimugugukira agitikira kuigua musayo wake ati agikinyithia maguru make ihiga-ini irumu agikira rwimbo ruogoci thiini wa kanua ka Daudi nigetha agocage Jehova naruo mandiko makoiga atiriri ati agikira rwimbo rwa ugoci kanua-ini gake nigetha agocage Ngai naruo onawe wi thina-ini muthenya ni urakia o umwe muini wa rwimbo araini Phyllis Mbuthia ati muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu o kimwe tu ndagika imwe na ithaa rimwe na muthenya umwe gukie Ngai akwerekere eherie kinyarariko eherie murimu eherie mathina eherie weru na kwikira rwimbo rwa ugoci thiini wa rurimi rwaku rora Jefitha agikirwo rwimbo rwa ugoci thiini wa kanua gake mandiko makauga atiriri kiugo kirauga atiriri muhari ucio wa 8B ati tugucokerere ati na wathuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri undu ucio niguo utumite tugucokerere nigetha utwarane na ithui ugatuhuranire na ciana cia Amori nawe ni ugutuika munene witu wa gwathaga andu othe aria maturaga Gileadi riu ona tibi urenda guthamaka ni kwirwo arerwo matondu wa mathina maya matukorete ri ukoga tuhuranire na we ni woritwo wathaga onawe ni mariuga gutiri undu ugekwo tari ho thina-ini ucio ri ona Ngai tondu Gileadi korwo Jefitha ni ambirie kugiana hihi ndangiakinyirie uria Ngai arenda akinye no manda atiri maramwira uka utuike munene witu nigetha Gileadi guothe utuike we ni wori athanaga riu nginya aria mamuingatite marina magirira maguru-ini ma Gileadi mwathani arogocwo ona thina ucio winaguo Ngai akiunina ona thina ucio urahitukira Ngai akiweheria ariria kirima kiu urahitukira ariria kirima kiu na nigiguthenga kirima gitire na hinya iguru riaku mirimu ndiri na watho iguru riaku kinyararo gitire na hinya iguru riaku gwikwo uru gutire na hinya murata wakwa ni tondu Ngai hamwe nawe angikoni ari hamwe na Jefitha onawe ari hamwe nawe na ni agugwika maundu mega reke tuigue muhari wa 9 nake Jefitha agikiuria athuri acio a Gileadi atiri kungikorwo ni mukunjokia kwanyu niguo tukahurane na ciana cia Amori onake Jehova acierekerie asineane moko-ini makwa ri nigutuika munene wanyu mwathani arogocwo nduracokio ro uguo uracokio na gitio na riria rigirithio riria Ngai ari kuruta thiini wa mwatuko ucio riria Ngai ari kuruta thiini wa weru ndugucoka uri urari ndugutuika ta uri uratarie Ngai ni egukwa guthondekeire njira
Ngai nĩ egũkwagwetheire gĩtĩ gĩa gũikaragira wega. Ngai nĩ egũkwagwetheire andũ a gũtongoragia. Nĩ tondũ aroiga atĩrĩrĩ atĩ kũngĩkinya Jehova nĩ egũtwarana na niĩ tũthiĩ tũkahũrane na andũ acio rĩ nĩngatuĩka mũnene wanyu. Mwathani arogocwo. Akĩingatwo mationete mũndũ monete kamũndũ. Akĩingatwo mationete mũndũ ũgatuĩka mũndũ wĩkĩene. No Gileadi thĩinĩ wake nĩeiguaga akaigua nĩ mũndũ wĩna hinya. Nĩeiguaga nĩ mũndũ ũngĩtwara andũ handũ. Nĩeiguaga nĩ mũndũ ũngĩkinyia kanitha handũ. Mwathani arogocwo. Waya gũkorwo nĩ ũthinĩkanĩte. Waya gũkorwo ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Waya gũkorwo na gũgeria kũrũgama ndũngĩrũgama. Nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai. Tondũ Jefitha ehoka Ngai na mwĩrĩra twaroiga atĩrĩ kũngĩkinya nĩ ngũthiĩ kũrũa na andũ acio na thũ icio rĩ na Ngai etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ agatũhũranĩre rĩ nĩ amenyete mbara ciake tiwe ũrũaga. Mwathani arogocwo. No nginyagia ũmenye thĩinĩ wa werũ ũrĩa wĩingĩrĩte we ndũrĩ na hinya wa kũrũa mbara. Akĩmenya thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na nĩho aramera atĩrĩrĩ kũngĩkinya nĩ ngũthiĩ kũrũa mbara rĩ nake Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ rĩ agatũhũranĩre rĩ nĩ ngũtuĩka mũnene wanyu. Mwathani arogocwo. Ndĩrathomaga thĩinĩ wa Samueli wa mbere kana wa mbere kana wa kerĩ. Samueli wa mbere 1 hau kĩanda 16 ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nake mũtumia wa Elikana atũrĩte atekũgĩa ciana. Mwathani arogocwo. Akĩingĩra thĩinĩ wa werũ na tiwe wetwarire thĩinĩ wa werũ nĩ Ngai wa mũhingĩte nda. Ndathoma kiugo kiugaga atĩrĩrĩ tondũ Elikana arĩ na atumia erĩ maandĩko makoiga atĩ Penina agĩkĩgĩa ciana nyingĩ no Hana ndagĩire mwana agĩgĩtũũra thĩinĩ wa werũ wa kũnyũrũrio. Agĩgĩtũũra ekagwo maũndũ me magigi nĩ mũirue. No na Hana tondũ atũũraga umanaga thutha na Elikana akabatania na Elikana agĩthiĩ kũhoya. Mwathani agocwo. Maandĩko mekuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Elikana ambataga nake Hana akabatanagia nake. Na maandĩko makoiga atĩ rĩrĩa Penina aheagwo rwĩga rũmwe Hana aheagwo maita merĩ ma Penina. No Hana gwĩ kĩndũ o kĩmwe abataire na ndakĩonete. Na tondũ atũrĩte ambatĩte kĩrĩma-inĩ mathiĩ makahoe mwana na Elikana. Maandĩko maroiga rĩrĩa Hana ahoire according to the will of God Ngai nĩ amũhingĩirie. Ngai nĩ amwĩkĩire nĩ tondũ Hana augire atĩrĩrĩ ũngĩhe kahĩĩ na niĩ nĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba yaku. Akĩmenya Elikana ndaumaga mwana. Akĩmenya Elikana no mũthuri. Akĩmenya iheo na irathimo ciumaga kwĩ Ngai. Akĩmenya ũkũũri wa ma nĩ Ngai ũkũranaga. Agĩkĩhoya Ngai akĩmwĩra ũngĩhe kana gaka nĩ ngagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ yaku. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩho Elikana athire agĩthiĩ akĩrora iromo cia Hana akĩona no kuoya royoya. Akĩmũria nĩkĩ? Akĩmwĩra nĩ kũigua njiguithĩte ũũru ngoro nĩ tondũ wa Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire Elikana ndaumaga mwana hĩndĩ ĩyo norĩo egwatĩire kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ũrĩmenya thĩna waku atĩ maũndũ ma mũndũ meragwo andũ no mathĩna maũndũ ma mũndũ na mũndũ meragwo andũ namo ma Ngai meragwo Ngai. Wamenya wĩna thĩna na ti mũndũ ũrabatara Ngai okĩeke ĩraga Ngai waku. Nĩ tondũ kĩ rĩrĩa Hana amenyire kwĩra Ngai athiaga oimĩte Elikana thutha hihi nĩ amwĩraga no ririkane twĩre Ngai tũtirĩ mwana. No ririkane ndũraga na kĩnyũrũri kĩa mũiru wakwa. Tona mũthuri nĩ aramwĩra akamwĩra atĩ onake agĩkinya handũ akĩambia kũmũnyũrũria. Akĩambia kũnyũrũria mũtumia wake. Waya gũkorwo nĩ ũcukumĩtwo mũno nĩ maũndũ. To kũnyũrũrio maũndũ-inĩ ona mĩrimũ-inĩ ona wageria kũrũgama ndũrũgamaga kĩu no kĩnyũrũri. Wageria gũthiĩ ndũrahota gũthiĩ. Wageria kũrũgamia biacara ndĩrũgamaga kĩu no kĩnyũrũri. Mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ discover thĩna waku ti wa mũndũ na mũndũ no rĩo rĩgĩa na rita rĩa kũrĩrĩra Ngai. Maandĩko maugaga atĩ Hana akĩrĩra akĩremwo nginya nĩ kũrĩa irio. Akĩrĩra agĩthaitha Ngai na atũrĩte mĩaka yothe. Hihi ndĩciragia Hana athiĩ kũhoya nĩ anegenaga na nĩ ahoyaga na hasira. Ngai akamenya we hurũka hau rĩrĩa ũkanjehereria hasira no hoe according to na wendo wakwa niĩ ndĩ Ngai nĩ ngoka na nĩ ngonekana. Hĩndĩ ĩrĩa Hana ahoire tũtiguaga mahoya marĩa tũrĩte ahoete mĩaka ĩyo
no turathoma tukaigua atiriri ati ihoya riu uhoete ndanerwo mahoya maria raturite uhoyaga ihoya riu uhoire winuke mucie Ngai agwike wega muthenya ucio noguo Hana ahotire kuohanda Mwathani arogocwo waya gukorwo turaga onegenagia Ngai waya gukorwo turaga uhoyaga na hasira ukiuragia kai Ngai atarona mandiko maratariria Ngai niwe wekete Hana uguo na hihi onawe ni Ngai ugwikite uguo hihi ni kuri undu arenda nawe hihi ni kuri wiruti arenda gukuruta itikira kurekereria maundu itikira Ngai oe thina waku ira Mwathani riu ni wetikira eke nawe uri arenda tondu hihi ni kurega uregete nigetha wikore thiini wa weru tondu turathoma tukaigua ati Jefitha ni gutwarwo no Hana atwarwo ni Ngai Jefitha atwarwo ni andu na ni andu wao nake Hana atwarwo weru ni Ngai atura muthaithaga na ndakuire ngoro no muthenya wa mithenya akimenya na akigia na revelation akimenya ati muthuri ndari kindu aimaga na hindi ria discovery muthuri ndari kindu aimaga no gwatigire kuria irio na akiremwo ni gwika undu wothe akirira nginya ndungata ya Ngai ikiona ikimuria niki ukurira nginya ukaremwo ni kuria irio riria urimenya thina waku ti wa andu noguo riona kihoto giaku haria kiri noguo ricemania na Ngai agwike maundu mega mandiko makoiga atiriri hau 11 na wathuri acio a Gileadi magikira Jefitha atiri niwe muira thiini witu nawe Mwathani arogocwo Jefitha turacoka mandiko-ini akaiga atiriri hindi waroria thuri aya ndathie ndarwa mbara ni mugwitikira nduike munene wanyu ni hari na signature marekiranira ati riria ngamuhotanira ni ngamutongorania ni ngatuika muthamaki iguru rianyu na wathuri a makamwira atiriri ati we noira gatagati gaitu nawe ni woritwa thaga gutiramakania hari ori Ngai ni egukugirithia Ngai egutwikania nduma-ini aroiga ndonaga kirima na ndonaga nduma agiuka gwika maundu mega ndonaga undu wi kirima ndonaga undu ngimugitira hinya tondu aroiga atiriri we eguka gukinyire ona korwo gitanda giaku kiaritwo kwa ngoma ri o toria Daudi augire ri uguo noguo guikoroka kuu kwa ngoma o kuu wikitio o kuu hinyereirio egukuruta na guoko gwake ni tondu mandiko moigaga atiri na guoko kuria Jehova atamburukitie gutire mundu ngihota guthuna guoko kwa Jehova ati oiga gutikuruta wira Hana na akiendaga gwikwo maundu manene ona akiendaga agie mwana tondu Jehova watamburukitie guoko gwake akanyita nda gutire undu ungiatumire na riria guoko kwa Ngai kuigire riu ni arathimwo noguo ahotire kurathimika na noguo ahotire gukenerera muturire uguo Ngai atari ho thiini wa muturire waku Ngai atari ho thiini wa mbara iria urarwa no wira wa tuhu itikira gutherenda moko-ini ma Ngai na wire Ngai riu mbara ino ti yakwa nigwenda kuma riu wambiririe kumirwa ira Ngai erere kana ni mucio uremete kana ni kikiremete kana ni murimu ino etahonagwo njitikitie ni onagwo reria Ngai na ni ukugia na rita ria kwarahuka ringi na ni ukuina rwimbo ruo hotani thiini wa ritwa ria Jesu mandiko makauga atiriri ati we ni wo muira thiini witu nawe ti theru ota uguo ugite ri noguo tugwika itha agigithie na thuri acio akiingatwo ari wa kawaida Jefitha aingatirwo akiuma mucie ewika gutire mundu wa mumagaririe no icokero ria kwao okire arangiritwo thiini wa weru kiuma weru ni kuri na kurangirwo ni kuri na orangiri Ngai ekurekereria ni tondu wa ki turathoma tukaigua Jefitha agirithio ni athuri na riu okahekete gitio okahakitwo maguta na tugithoma nawe tukiigua ati Ngai aheanaga maguta ukaria ukarura haha Jefitha arurite nginya agatuika muthamaki ni aikaririo giti ati arwa mbara na tondu uria kuaga ni munene ri ni etikitie ekurwa mbara na mihotane mandiko makoiga atia makiuka me hamwe riu ndari nyiki mena athuri itura riu onawe kuri ori Ngai ni egukurutithia kuo na ndegukurutithia uguo
nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka agũcenjeria mũtũrĩre agũcenjeria mũikarĩre ona mũthiĩre na maũndũ-inĩ ona mĩkĩre ya maũndũ ona mĩarĩrie nĩ tondũ wa kĩ nĩ Jehova ũragũtongoria nĩ Jehova ũgũkũrutithia kũu ta iria na kiugo gĩake rĩmbe hĩba na maandĩko makoiga atĩ Ngai ombire iria hĩba Israeli makĩhĩtũkĩra kuo na tondũ nĩ amenyaga ũrĩa areka agĩtũma Firaũni na andũ ake mateng'ere makinyĩre andũ a iria-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa mateng'erire mũno Ngai nĩ athimaga ndũngĩninwo nĩ thũ ciaku atĩ Ngai nĩ arorete ciana cia Isiraeli rĩu harĩa irĩ na harĩa thũ ikinyĩte gwĩciria Isiraeli nĩ monaga rĩu me hakuhĩ kũninwo nĩ thũ ici iria-inĩ na iria rĩrĩ rĩnyitĩrĩirwo na ũndũ wa hinya wa Ngai magĩtuĩkania nake Ngai agĩtũma nyonaga araika ake akĩmatũma makĩambĩrĩria kuohora ngari cia Farao ũrĩa ũgũthiĩ ũkirĩrĩirie thĩinĩ wa werũ ũrĩa ũrĩ Ngai nĩ ekwambĩrĩria kuohora magũrũ ma thũ nĩ mekwambia gũtendererwo nĩ njĩra ndĩgũgũkinyĩra kana nĩ mĩrimũ Ngai nĩ ekwambia gũtenderia Ngai nĩ ekwambia gũtenderia magũrũ ma mĩrimũ nĩkĩ nĩgetha umĩre na ũhotani nĩgetha ũgocage Ngai waku na rwĩmbo nĩ tondũ aroiga atĩrĩrĩ akĩmagereria njĩra ĩyo akĩmagitĩra na akĩmahonokia makiumĩra marĩ agima magĩkĩrwo rwĩmbo ruogoci magocage Ngai wao naruo maandĩko makauga atĩrĩrĩ atĩ na wathuri acio a Gileadi magĩkĩra Jefitha atĩrĩ nĩwe mũira 11 Jefitha agĩgĩthiĩ na athuri acio a Gileadi na andũ acio makĩmũtua mũnene wao ona mwathi wao ningĩ Jefitha akĩaria ũhoro wothe ũrĩa arĩ naguo o kũu Mizipa mbere-inĩ ya Jehova Ngai arathime ciugo ciake maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake Jefitha hĩndĩ ĩyo atuirwo mũthamaki nĩ tuona nginya nĩ agĩrithio mũndũ ũrarĩ mũmena wa mũmaraya mũndũ ũtarĩ kĩene mũndũ ũtarĩ handũ angĩaria Ngai nĩ amũgĩrithia nĩ amũikarĩria gĩtĩ maandĩko marigĩrĩria nĩ akĩra Jobu atĩ maũndũ maya he handũ matangĩkĩra ndakũmĩrĩria ndakwĩra thĩna ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo o ũrĩa ũrahũtũkĩra o kĩrĩma-inĩ kĩrĩa ũrĩ o ũriku-inĩ ũrĩa ũrĩ ona okorwo nĩ ũrona ndũngiuma gatha Ngai no mũgoce gatha Ngai no mwambararie tũtinona Jefitha akĩrumana tũtinona akĩnegena arainĩra Ngai wake kũrĩa arĩ na athĩ agatuĩka mũnene nĩ tondũ ũguo nĩguo warĩ mũbango wa Ngai kũhingĩrĩrio na kũhĩngĩcwo gũtikũgirio gakinya ũrĩa Ngai endete kũrumwo na gũcambio ona kũrwara mũno ona kũigĩrĩrwo igenyo itirĩ hĩndĩ ikũgiria ũgakinya ũrĩa Ngai witũ endete nguga Ngai akũrathime na kiugo kĩu kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro yaku na ũgĩe na wĩtĩkio na kwĩrĩgĩrĩra atĩ Ngai ũyũ mũthenya wa gũkũruta werũ-inĩ nĩ ũgũkĩata ũrĩa wakĩire kwa Jefitha nĩ ũgũkĩata ũrĩa wakĩire kwa Hana nĩ ũgũkĩata ũrĩa wakĩrĩire Paũlũ nĩ ũgũkĩata ũrĩa wakĩrĩire andũ arĩa angĩ ona Musa akĩruta ciana cia Isiraeli Ngai akũrathime na makĩgũkũ nĩ heho-inĩ thank you so much nĩ ũndũ wa kiugo kĩega mũno hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndikana hithi nĩ athire hiũria tũmaĩ tũhiũ ndanyua tũhehu na kamũmarũkũ gakwa tikega mũno rĩu nĩ ndagĩkena mũno makĩria sorry nĩ ũndũ wa mahinda maya na mũno makĩria nĩ gũtũhe kiugo na ndona we ũngĩrekererio na iye mathaa merĩ nĩ ũgũthiĩ wakĩgũthaitha ha wawitha study wena ndũrabatara study nĩkuo ũguo kiugo gĩ thĩinĩ waku nona ũngiuga atĩ ndwĩkĩte study na mũndũ angĩakĩrigwo hau koguo kiugo gĩ thĩinĩ waku koguo it's such a good nĩgetha thabarĩ kega tũragũtwara na tũraigua tũkiuga tũrĩkie nyũmba ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno megũkorwo meyumĩrĩtie maĩ mahiũ rĩu nĩ tũgĩte na mũhunjia na ndarendaga maũndũ macio he maũndũ mokaga kĩa hinya makerehe mo menyewe nyua ndirĩ ndenda rĩu ndũrĩ na choice rĩu nĩmo marerehe tareke ngwĩre tũkiuma kũrĩa twoimire rĩ tuoraga nĩ gũcagũrwo tũkĩũra tũgĩũka maĩ mahiũ kũrĩa twathire rĩ tuonekanire first day tũkĩambia kũrehwo na haha mbere rĩu tuoranagia rĩu ningĩ rĩ matũmenya atĩa rĩu ningĩ ithuĩ tũtirakĩrutirwo kũrĩa tũrakĩrĩ
mutumia akihunjiria wa mama kuria kanitha nima kiujo kiu yake kira hinya biu eni na gwiciria kiriri na nima ndimwe twiweru-ini ndituheragiria ate andu tata tundacaria ndona kumania twathire kaweru-ri ndamona tareke njiri andu gutiri kundu uko gwifanite weru-ini Ngai ni akoragwo kuu weru-ini no by the time umenye kuo ri ni twamba kwihoka andu muno wi weru-ini muno maku disappoint biu ri niguo cokaga iru-ini ukera Ngai yani wigira undige we ari wau etairio tigana na andu riu nigetha muombanie nake nguci ni tukona na challenge ira nene ya mundu ri ni gukorwo ni tukorwo twitikitie andu muno ndika twiragwo Ngai ahuthagira mundu tukiiga mwihoko witu wothe hari mundu na rimwe Ngai ngwiciria kenda tutufrustratwo nigetha tumuririkane nitugwe kundu endaga kwamukira ogociwe riu koguo nikio andu aingi magithia ugakora in some instances he kundu kungu wathie gwatura na gwatura ri ugeta Ngai nawe agoka koguo ni kiugo ati weru-ini Ngai ni atumaga andu yes no agakorora kiugo kiu na maita maingi wi weru-ini ri he andu aria we wirigagirira no ti o Ngai akuhuthira niguo he aria Ngai aratuma no ti acio ureciria na thikiriria itore bakoretwo ndumari arata ituma atweni karinjiri riu arata tutoi that is it mokite magatukora weru-ini ni ungiaciri ni tuthimu twa diaspora tukaingira wala tukoretwo tukaingira ona ndieciragia undu wa muthemba ta ucio nginya gitukwenda no ngwete ta twendi maritwa mao that is it arata aitu na tutoi Ngai ararehire weru-ini no aria turari nao na ni muntu era gwatiriri ona ni kuri arata metagwo arata akano kana mo yacio arata akanoru ndie ndamaigua cio ni ariku arata akanoru ni arata kurire wina kio yes no arikia kwaga ri magaji akanoru okay wera hindi ya indo iho niturie ningwika mana tama haragana ri magatuika akwehera okay riu acio ni metagwo arata akanoru nengumehuga muno nengumehuga nitaru we uguo nduranoga guka ndakuriha negwa ndagwikira ngari maguta no ni uka kurugama nani ucio ni murata wa no ucio ngiwonaga murata ndia wina kindu ukamenya atiri ni murata wa kanoru na ni waingi umarwage muno andu Ngai mwehuge arata akanoru makiri kuona ona guko andu-ini mari okuo and almost everywhere mekuo na maita maingi andu acio ni matumaga rimwe na rimwe rigwo tondu mokagorira indo iho ciathira makaga rimwe nginya ukariguo mahari arata makweli riu ngucio ni wakimenya ti arata macio acio ni arata akanoru koguo no kio ni giatumiriria ati twi weru-ini ndugetigire ni kuri andu megutumwo ni mwathani wow, so thank you so much ko mugikoretwo atia tukoretwo turega biu Ngai ni akoretwo mwega negwa ni tuonete utugi wake to tuguo twiga ni tugite na arata angi ega kuri arata matutumagira nginya vasi kwanza he murata umwe eta uguka wa furai ndika ni mwe guka wa furai faria ndimwe physically okarinjagia ni atikarinja muthenya. That's amazing. Kwina arata ingi tugite tondu ngiona murata urakuhecia muci wa matwini ni murata wa bata guka furai faria guka furai ni atu muthenya ni make sure ni andumiraga vasi ndathoma ngaigua ni ndakena na ndenda kucemania ni ndenda gucemania nake muthenya umwe ndigo cia ko guku egaf ona ndi kuri akoragwo no ni murata runa ngihingura thimu guo rucini ni ngeragia kurora iguka furai ni okite runga kigwa ndakena na arata aingi makoretwo magitwe encourage so tukoretwo twina thayo tukamenya ati Ngai ni atwaramitio na twi weru-ini ri ni undu aria muthikiriria kana aria maratwirorera mutwikite arata ri tukaigua kugia na hinya ni kumenya ati Ngai ni nyu atumite kuri ithwe muke mutumiririe he murata urari witu guku mai mahiu ni arathire weru ni oikaine muno tungiugo gwa mai mahiu ni maramumenya arari na arata ingi no marari arata akanoru riria aragire thina ri kuraga mundu ono uyu
ungirugama nake ungimwariria no araoptire kwiyuraga ye araoptire kwiyura araikirie demu I think athikagwo last week ni arakuire na arari muini munene oitangira kumugweta hihana andu ingi ni mamui tondu mainite nginya na andu mega tu thini wa bururi no riria aragithire weru-ini arata weru-ini arakinya mwisho wake no ru ithu tukoragwo twina hinya tondu rira ndona thimu yaku ndakuhurira no nie ngikuhurira nginya sadi tondu Ngai ni agutumire twi weru-ini ru ndaigua ni ndarituhirwo ngakwariria riri ndino ndina stress guka wa bure ucio ndaiga agaikia kiugo koguo ithu turi arathime ni tumiriirie. Very good. Turigaine muthenya wa Aramithi na ni nguthiete live ni nyuma live na haria site-ini na deci next time tugakela live haria site-ini ni nyonire thimu ni ranyita riu ngwiciria dependa kana kiria na riera nginya uria rihana koguo ni nyuma na hau maundu maikaire ate na tukinyete kuna ni producer nawe kwa gitwikirira video mwana uri onge mwako witu ni uthiite wega ni tondu riu tukinyite lento kana nyumba haria kinyite riu niko irenda kuohwo rento na nituracokeria Ngai ngatho tondu haria tumite nituragia na neighbor mwana hau aranjira ni aramakite kuona kurarokwo muthenya no gutiro nduroneka ugikika muno tondu riu ni na gukuthi na nginya rore ritu ni marageririe muno tondu ni kurahuthikire mbeca nyingi muno nego ona mundu hiyo tari waka no ne atiri kai mbeca ici taiganaga kai mbeca ici ki no ni riri ni mutaratara wa mwako tondu riraroraga kire giothe kiretio ni kirahuthika kuu no rira kuratwikire ni kwambatia mahigari nirabatire na ihenya muno ihiga ria bata niguo mwako muoneka uria mureka nginya andu othe nginya itura ndona ni maroka kwirorera kiria kiho tondu kindu githaka niguo for sure mwako ucio baruthi ni njui ni ni muthaka ni ni nyuma ho na nyoni ni handu hathaka muno muno ona mafundi maria marakire ona engineer ukoretwo ho ri ndikuga tondu wa Ngai kana mubango wa Ngai ndungigarurwo no foundation iraketwo hau ndirona korwo niguo twakite hina kuria ngenda kuga undu ungi no ndirona ta kungiathire tondu korwo ni ndirakagea uria ndakire ria ri thaa ici ngire mabati Nikuria na igo tutibahatishaga twakaga tukibacagirira tondu nitwenda kurora muno rucio nikuguo nikirona tutirabahatisha na ni wega tondu na hu ngirona hu ha mumorirwo ri he nyumba ya gorofa yatigirwo no ririkane naririkane to gwiciria hi ni yaketwo na foundation njega Ngai witu agirogoco nituthiete wega riu kira kigirite tuthi na mbere ri ni maundu macio mangi ndu magibatania nigetha tugike gukiohora into. Very good. Na turaigire ne turi uka ko update maundu ria maikaire muthenya umwe o wiki onokoro mutungati-ini ari uka Nairobi tugacarie mbeca ni turi uka ko update maundu ria maikaire na ni tugereire site tutanoka haha na ndio ni turamerire nginyagia hau tukinyite twina thire wa thimiti indo icio ingi ciothe turaina thire wacio ni turarihire in fact indo icio ingi ciothe turaina thire wacio ni turarihire thaa ici kiria twina kio ona ingenda muhe muthenya wa umuthi nijui hena indo ingi nyingi ci haha ndirabatara no ni kiri ingenda muhe umuthi ni mwambe muhe thimiti twambe turikie thimiti ucio twina guo wene twina mihuko 165 yene tutie turahota kume clear turambite gukiria indo icio ingi no turaina mihuko 200 turakiria mihuko 35 so 35 bags already ndiheriu tutigairie mihuko 165 icio ni ngirigana ria 32 na tondu ni njui kuri andu Ngai arathimite na andu mangienda kuririkana ndungata ya Ngai nigetha yume guku iri tondu guku tikuo kwa family ino kwao ni gwathire na mai na mationire nginya ifati kana muoni ona ifati tutire tuona kwa gwathikirwo na thira njira nguhi nginya ihiga indo ciao ciothe ciathikirwo na thi nginya itanda kakwira muoni itanda nginya ng'ombe tutire tuona nginya ng'ombe cia grade ciothe ciathikirwo na thi no ngithie ho mwireri uthie ho ri ni ukurigwo kakiu gya cithika gya thika ati gacoke kaiganania tondu warora mugunda no uria wahanaga no indo icio ingi ciothe ni atikuiyo ciirwo by the way gutire gatagati ka indo icio ciothe in fact no gauni yo tungatiri onekanire Ngai ni endete muno horo wa Ngai ona ni gauni oni ndimiroragirai ngamiuria atiriri ici ingi ciathire ko to ciakire hamwe tondu yakigirwo mathanduku iguru mathanduku matire moneka no gauni ona ni ndiratungata nayo maita maingĩ ona rĩrĩa gũkũhĩa rĩu igua Biblia ndĩrahĩa rĩu ũhoro wa Ngai ndũngĩhota kũũmenya maũndũ mangĩ ma Ngai nĩ mahithe muno
Riu koguo nyumba yake tigane akuonia mbica ri ungithie hona ndungimenya yathire ku nyona imwe gitaita kuoyo cio yagu ona ndi nige mathara kinya yenyewe koyo ko wega thie tona thingo ndiuragia ati ona higa rimwe rigitigwo hatuge atiriri ko ciana tukamikora tuge andu acio makuire nio magithire gwikara kuo kamuiria muthenya ucio gikinye ito no ukiuria ati nyumba icio ciothe ciathire ku nyona ni thia ndaikara uguo ndorera ri ngagia na ciuria nyingi. That is it. Riu koguo na njira nguhi nikio turagiaka nigetha yes here see in December holidays ni agoka December holiday guka Friday. Okay. Leo mitambo-ini muno ndamugeithia muno niguo ni arumagirira vio ni thengi muno riu andu a Ngai ri ni njui tutiri aingi na ni ndirabatara thimiti kai mutangihe mundu thimiti 5 andu aria me haha mundu ahe thimiti 5 ona kana wanaruta thimiti 5 kitu na thimiti 5 icuku kambia cigana thimiti 5 ri icio ni ciringi 4,000 na arikorwo tu no nyone mundu ahe thimiti 5 icio ni ciringi 4,000 no ngigwo ni ukuruta na thimiti 10 kana 20 the better nigetha at least at least ndikagio na gatu kwa we hauna no uhote kuhe thimiti ndeithia tu na thimiti nigetha tondu twina thiri we na wa thimiti na kwa sababu mundu ucio twina thiri wake tuma nake haha ukite we wone ni ndina thimiti icio riu ndari gucoka ndore naku riu ni ngwenda muhe thimiti wona 10 wona 5 wona 20 ni ngucokia ngatho ndenda producer twikiria namba ya mutungatiri haha ni 0724 511 057 na producer ndiamwo ni ramba fadika he mundu rahuthira wifi ni rathie kora 0724 511 057 right iyo niyo namba ĩrĩa kuma hau koguo ikorwo mabiũ no uhote kurugama na ithuĩ thimiti o irio gutuhe ni tukuiganira na Ngai ni agukurathima at least kuma hĩndĩ atwari guku ni mutuhete indo nyingi we mutuhete indo turihite mathire maingi riu tutigetio thire wa thimiti na tutigetie just 165 bags which is equivalent to 132,000 koguo ni tugucokia ngatho na ikorwo wanaruta kana nduri waruta itikira tukuruta muthenya wa umuthi thimiti icio 165 no tuhote guciona tondu Ngai witu ni mwihokeku koguo iko wi hau no tuhe thimiti 10 thimiti 20 urabatara kumenya muhuko mwa wa thimiti ni ciringi 800 koguo suppose ungiruta thimiti 10 icio ni 8,000 uruta thimiti 5 icio ni 4,000 uruta thimiti 20 icio ni 16 ni 16 thimiti 20 o thimiti 20 ni 16 alright koguo no tucokie ngatho muno koguo namba reke wikirirwo hau screen-ini na nigetha uhuthire yo na Ngai ni agukurathima ugikaguo kiria Ngai witu egukuhotithia nikio gutuhe 0724511057 namba iri hau screen-ini na ni yapinwo hau. Jude Brown karibu sana wakora tukihoya thimiti thutha wa kuhunjia na riu twina thire wa thimiti in fact umuthi ndingenda twike maundu maingi umuthi ngwenda tuheane tu thimiti ni umuthi mungihe thimiti no njigwo njiganire na nigukorwo ngimenya ati ndahuthahuthia ithabu ria thimiti kwina thimiti wi ha already tuhuthirite urari bags 200 so far atuhotete kuri 28,000 na tugake reduce ona mbeca iria irabatarania kana thimiti iria irabatarania kuma he 200 tugatigia 165 bags ona thimiti tuhuthirite na koguo no twende mututeithie na Ngai ni akumurathima. So na hari murata wako ina irufu ajirira thimiti 2 ni kunjikiria kiumia-ini o giki thank you muno murata wakwa aretwo Anjoroge thank you Anjoroge no ajirira thimiti 2 kiumia giki mundu ungi wajikiria thimiti etagwo Charity Kamore
Charity Kamore thengio muno na wanjikiria ngiri ya thimiti umwe. God bless you so much. Icio nĩ thimiti ithatu o tũrathiĩ. No tuthiĩte wega mũno makĩria. Thengio mũno makĩria Charity na thengio mũno Anjoroge nĩ kũnjĩrĩra thimiti. May God bless you so much. He mũndũ ũngĩraigua no atũhe thimiti hwainĩ wa ũmũthĩ, na Ngai nĩ ekũmũrathima. 0724511057 0724511057 ĩyo nĩyo 0724511057 ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ĩkumĩra hau. Koguo kana nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma thimiti waku. Nĩ mwĩtĩkĩrie ũkorwo ũgĩ-pledge thimiti. Beatrice Wambui, karibu sana. Mwĩtĩkĩrie ũkorwo ũgĩ-pledge thimiti. Koguo namba hau screen nĩ 0724511057. Njokie ngatho mũno kũrĩ arĩa othe merutĩire. He mũndũ ũtũmĩte ngiri nĩ 10 ũmũthĩ. Nĩ 10. No ndirikana rĩtwa. Kada mũrore. Ngai to mũrathime inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrutĩra, ona inyuĩ mũrutagĩra tũnĩ. May God bless you so much. Na no wega ona mwĩrĩ aratanyu ona o matũnyitĩrĩre tũkĩthiĩ na mbere na gwaka mwaka ũyũ. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Koguo ndĩrenda kũmũhe kĩbarũa gĩtarĩ kĩnene gĩa thimiti 165. Na nĩguo ndambia kũhingana gĩa thimiti 165 na thimiti icio 165 actually tweherie 3 bags. Rĩu tũraria ũhoro wa 162 tũhane atwĩrĩra igĩrĩ na kĩocio waruta ngiri ya imwe. Koguo twatigia thimiti 162. Noguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe angĩrutanĩria haha nĩ no tũhote gwĩka kaũndũ kega. Na JM Gachia. JM thengio nĩ gũtũmĩte ciringi ngiri 10 rũcinĩ. May God bless you so much. Ndiuka tũgũcikagia gwĩ thimiti. Nĩ tũgũcikia. Haya, koguo Jane nĩ ekũndeithĩrĩria. Nĩgatwambe tũrĩkie thimiti wa mũthuri ũcio tuma nake haha. Tũcoka gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ti wega mũno gĩikara twĩna mathirĩ. Mathirĩ ti mega. Yeah. Kevin Karanja. Aya, Kevin yule arũgamĩte harĩa. Thengio mũno makĩria Kevin. Nake nĩ agũra mũhuko wa thimiti. Thank you so much. Koguo thikare tũgĩkaga mathabu. Ona he mũndũ ũngĩrete chaja nĩ atũmasi. He watũma ciringi 6,000 Lea, thank you so much. Koguo twambe gũtara kuma hau he icio 10 iria cia JM. Haya, ũcio nake atũma 6,200. Haya, hena 800. Hena ngiri ndatũmĩrwo. Haya, harĩ na ũrĩkũ ũcio. Ucio wanjĩrĩ thimiti 2 cio nĩ njunia kũndũmĩra. Nĩ ahũpe gũtũma ngiri 2. Koguo 20. Rĩu nĩwona twendire divide by 800. Cio ti thimiti kĩ? 25. Cio ti thimiti 25. So 20 thimiti 25 rĩ. Ũngĩoya 165. 165 minus 25. Cio nĩ thimiti 140. Eni, no tũthiĩ thimiti 140 andũ a Ngai. Na thengio mũno makĩria Lea. May God bless you so much. Nĩ watũmĩra ngiri 3,200. May God bless you so much. Nĩwona thimiti ici andũ mangĩnyitana igana ũna. Ndigwĩciria haha hena kĩbarũa atĩ kĩnene. Ta rĩu tũngĩgĩa na ũngĩ arute thimiti ingĩ 5 ũngĩ 5 ũguo ũgũkora tũrĩkĩtie ũndũ ũcio. Na Ngai nĩ ekũmũrathima mũgĩkaguo. He mũrata wakwa nake nĩagĩrĩ gũtindĩka hanyoneka nĩ egũtũhe thimiti. Ageria kũmũtindĩka haha. Oyo gwacana nĩ kũmũhũrĩra ndĩmwĩre nĩ tũrabatara thimiti. Ndimahũmũkagia aya. Tondũ rĩrĩ na ĩkorwo wĩ mũrata wakwa na ndũrĩ ũratũma thimiti. Rĩu ta imagine nginya rĩu nĩ wamenya gwaca mwene thimiti ndĩmuonire haha ndamaka. Tondũ rĩu ona ndangĩgwĩtia niĩ na niĩ agwĩtie. Niĩ na niĩ ndĩna thirĩ wake. Na rĩu menya mũhunjia ũrĩa akoiga mũndũ ũrarĩ hona njĩra okĩte. Na niĩ njoka ngoro haitarĩ ona kĩ. So aikorwo wĩ mũrata wakwa ndũ ũrahe thimiti, make sure no wahe thimiti nigetha
niĩ ngiuma gũkũ ngorwo at least ndigĩtie mĩhuko narĩ mĩhuko igana rĩmwe menyage ndatigie mĩhuko igana rĩmwe kana less than 100 tũtiĩrutanĩrie andũ a Ngai. In fact tarĩu mĩhuko ĩyo 40 no mention ngiri 32 si ndio mĩhuko 40 nĩ ngiri 32 koguo tũngĩona ngiri icio 32 tũgũtiga rĩu thimiti wĩthĩ wa igana nĩgetha arĩa angĩ nao megũkorwo mokĩte ũguo magoka mũndũ aigĩrĩire ũkĩrĩa kuona ũrĩre mũrata wakwa iha ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda cia thimiti ndangũithagia asa thaka ndĩmwĩtie mĩhuko 20 haya namba nĩ hello kwaro atia niĩ ndĩ live na ndĩrenda thimiti ndĩrenda thimiti ndĩ mahiũ live na ndamera he mũrata wakwa no ũcio ndamwĩra ndangĩaga kũhe mĩhuko igana ũna rĩu wanjambithia samenya kwanza ndĩrakũũrĩa twĩ live niĩ mĩhuko igana tũmwetie mĩhuko igana 20 ndĩrata mĩhuko 20 mũrata waku nĩ mũrata witũ mĩhuko 20 nĩ ndĩcigana nĩ nĩ ngiri ngiri 16 16 ona ti nyingĩ ndiagĩte asa kĩrĩkĩo ndĩraria andũ nĩo indo na andũ akwa nĩo mena mbia ciakwa in fact na ndĩramenya nĩ mbia ciakwa ũnjigĩire rĩu kwacana nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wĩ ũgũtũma ngiri 20 ndũgatũme ngiri 16 ya 20 ũratũma 20 ndũratũma 16 sawa thank you rĩu ũcio aragĩtũma ngiri 20 wow ũcio nĩ aratũma ngiri 20 rĩu ngiri 20 nĩ thimiti igana atĩa ngiri 20 nĩ mĩhuko 25 tiguo tondũ harĩ nĩ 25 tondũ harĩ hena 16 nĩ 20 16 nĩ kĩ ngiri inya nĩ mĩhuko 5 niĩ ndekĩte mathabu nĩ mĩhuko 25 na hatarĩ nyakanyaka nĩ ũga nĩ egũtũhe ngiri 2 onake wow yes agio nĩ ũtũhe ngiri 2 rĩu ndwambe ũke haha urute mĩtuma na mĩhuko gũtigarĩte igana gũtigarĩte mĩhuko 140 tiguo urute mĩhuko 25 yatikara 15 ũcokete nyakanyaka ngiri 2 nĩ mĩhuko igana mĩhuko 2 tondũ mĩhuko 2 nĩ 16 mĩhuko 2 na nuthu mũndũ nĩ tuongerere magana mana no gũtuongerera magana mana nĩgetha cihũre mĩhuko 3 tiguo mũndũ nĩ tuongerere magana mana cihũre mĩhuko 3 no gũtuongerera magana mana cihũre mĩhuko 3 nĩgetha tũrute 3 haha nĩgetha twatũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtũtere nyakanyaka ngiri 2 tũrute hau na nĩ ũgũcirora hau hello ate niĩ ona ndĩrakũrutĩra nĩ ũkũnjokeria niĩ we tũtingĩrũa tondũ nĩ njũĩ mbia ciaku no nginya ume ũgacitũmĩra nĩ process thank you ekaga atĩrĩrĩ ũguo nĩ mekũrĩa rĩ kwĩ mathiaga gũtũma mbeca tondũ no nginya ume athiĩ agacitũme bengi Virginia thank you nĩ atũma ngiri 6 yatũke haha rĩu koguo icio ngiri 20 icio ciĩ sawa nĩ gũcitũma ndĩhũrĩre neighbor wamũ kwaca ndũtũmĩte kĩndũ tiga ũguo rĩga hũrĩre neighbor we ngiri 6 rĩ ĩyo nĩ mĩhuko 5 na 7 na nuthu na rĩu tondũ tuma na nuthu ĩngĩ harĩa rĩ hatarĩ nyakanyaka rĩ ĩtukuo nĩ mĩhuko 7 plus 3 that is 10 etiguo mĩhuko 10 nĩguo koguo woe mĩhuko ĩrĩa tuma na 140 minus 10 minus 140 minus 20 minus 10 minus 25 tũrakĩamba kuruta 25 ndo hũrĩra ĩni
About 25, sorry. Ni yake. Notige. Yau ka 25 niki? Yau kile 25 niki? Oh, he todo yake ngiri 20 ciuka mehuko 25. That is it. Mehuko 25 plus ino 10. That is 7 plus area ya tari nyakanyaka 3. That is 10 plus 25, that is 35. Kogo twatigia mehuko 105. Twatigia mehuko 105. Twatigia mehuko 105. Mehuko 105. Ela. Yes. Kwa muno. Dukenya dekire day live. Ni text please. Haya. Kogo tutigetie 105. 105. Takenya bedume yo ya deranira. Nyuma na ngiri mwana oyo. Actually go tumira nginyo ya ani Njoroge uria ngugite ni tondu amena oni ari tumira. So Virginia murata wakwa thengio ni cia tukinyira ni ndonio ha ni cia kinya ngai twa kurathime muno na undu uria rangeni ni ati aya ingi nginya matumite makiria ya meri kina matatu. In fact ono utumire ngiri 10 no wagurita baithikiri ya mwana. That is it. Uguo ngai twa murathime muno ni undu wa werutiri wanyu koguo ndirabatara gutuma mbia ciona. Ndiratuma that is 20 plus that is 23,000. 23,000 nicio ndiratuma. Na tondu secretary unyandikire mbia icio ndirahuthira ciakwa thigathi uguo ndiganirwo ni ndumagira njira ni ndu magutie geco ngariganirwo riu haria ngatumirwo ngamakangera mundu atiri ni atiga atuma ndingiaririkana icio no ariganire kwanza no igwa uria ndiacitie na uru tari tocio ndahurira thimu no ngingihurira ni ngumenya ukahora. So no tuthite wega mahe namba ya thimu. Namba ya thimu ni 0724 511 057. Ritwa ni Steven Wakangu kana Steven Mwaura. Mecokere ringi. Namba ya thimu ni 0724 511 057. Ritwa ni Steven Mwaura kana Steven Wakangu. Very good. Haya, umenya wa gutumaga kuhurira kuguo kabotumite tondu nie ni huragira arata ni njui arata akwa ona tano ucio Virginia no ingia muhurira akwa jane Virginia ya ni eri ngucogotha ucio ngi ndiramenya kuria Queen Esther athiite ni ngumukiria nyembe ndome icio 23 kwanza ya handu Queen Esther arutĩirwo kindu na ndari aracokia tari arongerera to studio ni do studio ni ndigeriganirwo kindu othe kira tena Queen Esther ndigeriganirwo ndigeriganirwo shoka 23 stigwa ati niko negerwo kirathimo kia inya no kana iguona Queen Esther adoka itotigetie mihuko 105 cia kinya itheka idugata ne daga itheka mundu gwitwo patience ondeka ni cia kinya cia ona cia kinya sawa hatugetie mihuko 105 na ngugite ndio imaguku mihuko ya tigwo less than 100 na tutigetie mihuko 105 koguo ni heo mihuko yo 5 ni heo mihuko 5 ni heo mihuko 5 0724 511 057 0724 511 057. Ritwa ikuruta Steven Mwaura kana Steven Wakangu. Haya, ni heo mihuko 5 ndenda mihuko 5 thaa ici Winesta ndeke thiko ici kwa sawa nginya ona ndurangeithia
Kwana atia. Ei. Ndatheka tondu thikũ ici ndũkaga live. Ati tondu wĩkũ? Umenya he thimiti wagũrirwo nĩ Mr. Maina last week na ndũĩ ũkwanja ũramĩongerera na nĩ njũĩ ona ndui. Nĩ thimiti kwanza you was 10,000 na nĩcio ndĩretio thaa ici kwanza ndĩ rĩera-inĩ kwanza ndĩrakũhũrĩra ndĩ rĩera-inĩ. Tareke ndĩkie nĩ ngũkũhũrĩra. Aya ũcio no nginya areruta ũcio rĩ no nginya areruta thimiti ciake. Haya ndigĩtie thimiti ithano andũ a Ngai nĩgetha at least njĩkĩrĩre pause hau nĩgetha good waitũmĩrwo ciringi 3,000 nĩ mũndũ gwĩtwo Miriam. Thank you Miriam. Na ciringi 400 nĩ Gladys. Thank you. Okay. Koguo icio nĩ 30. That is sorry. That is 4 plus 3,400. 3,400. Iyo nĩ mĩhuko ena na kuota. Mĩhuko ena na kuota. No nginya tũihũrie kuota ĩyo. Mũndũ ũngĩ nake ihũrie kuota ĩyo. 0724511057. Tutigetie ndagika ta ithano guo niga tuhinge muthenya wa umuthi na ti kuhinga turahinga tondu mumenye ni twatigie mihuko ingigana rimwe thire tigari wiria turenda igana rimwe ya kuriha thire na mihuko igana rimwe ri ni mbeca cigana Nĩ ngiri 8. mihuko igana rimwe ni ngiri 8. Koguo nĩngwĩhoka mũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na arĩa megũka makore tuma live hamwe na nĩ kũrĩ andũ erutĩri tugaga o wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ andũ arĩa akoragwo acainĩte maũrute. Nĩ njũĩ hewe no korwo wĩ haha na wĩ ũmwe gatagatĩ ka arĩa Ngai acainĩte mekũruta wĩra ũyũ na megũtwakithia nyũmba ĩno na tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa Ngai acainĩte mating'ang'anaga na matistragũraga ndina mwĩhoko atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩka na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno makĩria. Koguo 0724511057 nayo namba ĩrĩa kũhũthĩra nĩgetha wĩke pledges kana nĩgetha pledge 0798008008 iyo nĩ namba ya pledge no wenda gũtũma 0724511057 iyo niyo namba ĩrĩa kũhũthĩra gũkorwo ũgĩtũma. Baruthi nimetuma 3 bags. Thank you muno Miriam, nĩndaciona nako ndacithoma oro rĩu, so may God bless you so much. Hena mũndũ ũngĩ ũkwendaga gũtũma ndĩ rĩera-inĩ itanahingĩrĩria kana ũkwendaga gũ-pledge itanauma rĩera-inĩ nĩgetha ndikwenda kũhingĩrĩria mũndũ ona ũ tondũ kĩrathimo kendaga kuoywo oro na ihenya. Na eko nĩ mũndũ ũngĩtũhe nginya rori ya mũthanga kana rori ya kagoto twĩrĩre please rathima. Tũkũrĩkĩria hau nĩ ndaigua nĩ hinganire piũ. Gũkũ na heho njũru mũno in fact ya gũkũ nĩ irakĩra nginya ya Nairobi. So tũkũrĩkĩria hau mũgĩe na mahinda mega mũhunjia ngwenda ũmahoere nĩgetha tũtithĩrie hau na nĩ njũĩ twatigia thimiti 101 na niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ by the end of tomorrow ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩkĩkĩte tũtwarĩkie kũrĩha thirĩ ũcio rĩu tũmenya kiumia gĩkĩ tũretha indo ingĩ na andũ ũngĩgwo kũheana kagoto rori mũthanga rori ũngĩgwo kũheana ndirisha twĩna ndirisha igĩrĩ hau ici ciretha mwene ngiri 18 ndirisha ĩmwe na mũrango ũcio ĩyo ya cuma nĩ ngiri 25 mũrango ũmwe. I mean koguo ũngĩbatara gũkorwo ũkĩheana wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩka ũguo anytime from now. So Ngai amũrathime mũno erori aitũ
na uguo mwerutira Ngai angirotwika wa kumuriha kindu na kingi na itanariganirwo njokerie ngatho brother witagwo Muinami muthenya wa iyo ni atuheire kagotorori imwe ke hau ground Ngai akurathimio na Ngai agwike wega ona we watwikiria thimiti Ngai akurathime na nituretikia ati Ngai niguthira mbere na kumwararamiria mihaka ni tondu ore muthiite na mbere na kurugama na ithuĩ reke tucokie ngatho mwathani ni twagutira twagucokeria ngatho ni tondu hinda tukwambagiriria ni tugwitire na twakuria Ngai witũ korwo wi hamwe na ithuĩ ni twaigua presence yaku hamwe na ithuĩ ni tondu uria tukuhe gukiugo ni twaigua hinya wa kiugo ithe witũ wa matuini ni tondu we niwe wikagira kiugo hinya koguo ni turagucokeria ngatho Thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩkoraga wĩ werũ-inĩ gatagatĩ mũtũrĩre ũkamoca ũkarigwo wĩke atĩa ũkaga mwĩhoko wa gũtũra muoyo werũ-inĩ ngwĩra gũtitũragwo werũ-inĩ mũndũ nĩatuĩkanagia twehoka Ngai mũtuthũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani werũ-inĩ ngwĩra gũtitũragwo werũ-inĩ mũndũ nĩatuĩkanagia twehoka Ngai mũtuthũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani mũnene kwĩ hĩndĩ ũkoimbũra ningĩ ũrute ũira kũrĩa wagereire na mũgĩtuĩkania macio ũragerera no ũkũhotana umĩrĩra na ũira atĩ Ngai nĩahotaga werũ-inĩ ngwĩra gũtitũra werũ-inĩ mũndũ nĩatuĩkanagia twehoka Ngai mũtuthũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani werũ-inĩ ngwĩra gũtitũragwo mũndũ nĩatuĩkanagia twehoka Ngai mũtuthũri wa ithima ngwĩra no tũkumĩra no tani mũnene nĩũkinyĩte mũico nĩ marĩ ũragerera ndoka nguhe mwĩhoko ngwĩre no ũkumĩra na ngwĩre ndũthira no nĩũgũtũra muoyo nĩgetha